Kurumirira riboti iria ikoretwo ikirekererio nyumba-ini cia mohoro cigietha haria ikinya ria faceire urimi-ini na marihi-ini ma macani, ruhonge rwa kuramata urimi wa macani guku bururi-ini KTDA rugite riboti ici cikoretwo cigicora mbica njuru ya KTDA ya kuga niyo icangĩire hanene hari marihi maya guthii thi. Kuhitukira ndumiriri iria KTDA itumite nyumba-ini cia mohoro, unyihu wa marihi maya ni werĩgĩrĩirwo na KTDA ni ahũthĩrire atongoria a ithĩi matũra-ini kuharĩria arĩmi kwamũkĩra marihi ma thĩ. Rĩu KTDA yugite rĩrĩ ti rita rĩa mbere marihi ma macani marathiĩ thĩ, ikiuga ona mathiĩ thĩ no maricoka mambate kuringana na uria thoko cia nanja cikaire makiringithania rita rĩrĩ na mwaka wa 2007. Kuringana na KTDA, mishara ya thĩ yumanĩte na thoko cia nanja cia macani kwamũkĩra macani maingĩ gũkĩra marĩa marendekana, na oho kũgwa gwa thogora wa macani gĩathĩ-inĩ gĩa kĩmabũrũri mwena wa Mombasa, ũndũ ũrĩa mwaria wa thirikari Cyrus Oguna ekĩrĩte mũkonde. And this has also affected the price at which the tea auction areas in Mombasa can be gotten from. So those combination of factors have actually led to farmers not getting sufficient dividends or bonuses for their tea. Now, it is unfortunate, therefore, that some of these issues are being used by certain individuals for political reasons. And as government, we wish to caution them not to politicize issues that are not in anyone's control. Rĩrĩ KTDA yumĩte gwĩtetera, maseneta na nĩ mandĩkĩire ruhonge rwa uthuthuria DCI marũa makĩenda KTDA ĩthuthurio. Oho makauga ciringi billioni mirongo 21 nĩciorire. Seneta Aaron Cheruiyot, Ephraim Maina, George Haniri na Mithika Linturi maugĩte mbeca icio ciaigithirio bengi-inĩ cia Chase na Imperial iria ciacokire cikĩgwa na mbeca icio cikĩũrĩra. Seneta acio oho nimoritie president atemanie ndudu ya guthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ sekta-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.